Muthikiriria nitwagia na kahinda kangi ga guka gutwarithia na mbere uhoro wa rugendo rwa Bibilia. Oni muthenya ungi tuona Ngai atuhe tuke niguo to continue na haria turatigeire muthenya wa ira ni turariria uhoro turaria uhoro wa kiria uhoro wa kuria uthingu woimire. Twamukirire uthingu atia? Uthingu woimire ku? Na uthingu wonekaga he mundu atia? Koguo uria wothe uguthie na mbere na guturumirira ni aguthie na mbere na kugia na utauku wa kiria gitumaga tugi atiriri turerekere mehia, wa kiria gitumaga Biblia yarie uhoro tithwe tugaga ni kugwo kuigirwo tugikora kugitwo na ithwe tukioya undu ucio kuringana na uria waritio na uria woigitwo na uria woigire ni uria wetagwo kiambiriria na niwe kirikiro, niwe Emmanuel, Ngai hamwe na ithwe, uria wambagiriria na no wacoka kurikiriria maundu maria mothe meguku thi. Koguo ri ota uria ndikimwiraga o muthenya njitagwo Apostle Lydia Wairimu, na no unyone thiini wa Facebook kana na page no Apostle Lydia Wairimu, na no ngienda kunyona tena nie nawe no uhurire namba iria ikoragwo igithie na mbere hau screen ine 0726 53 52 39 no udore hau no hure na beo na no tuote kunyitanira umwe kwa umwe, yani hamwe na twaranirie kuringana na uria ugukorwo ufatarite. Koguo turathi na mbere na rugendo rwa Biblia tugitariria uhoro wa kuria uthingu witu woimire. Ni tondu mbere gutiari na uthingu ucio wonekire kuri andu othe gutegucagurwo ri woimire ku? Tondu mbere ri uthingu wonekaga ni Ngai waragia koiga atia ni ndagutua no he handu hakinyire akienda andu othe muhuro wario wa matuo athingu me hamwe na matiatuirwo ati umuthi agituo uyu agituo umuthi uria ungi agituo thutha mieri 5 kana mwaka ucio ungi. Asa matuirwo athingu na njira ya gwitikia wira uria warutirwo miaka 2000 mihituku uria Jesu arutire. Hatari undu ona uriku ungiatumire mundu ona uriku acoke gwitwo mwihia. Na riria Jesu arutire wira ucio weta itanya riake riari mundu o wothe etagwo yani atuagwo muthingu ni tondu wa gwitikia thakame ya muruwe kana thakame yake iria aitire mutharabaini. Umuthiri ni muthenya ungi mweru gwenda ningi turore ndika undu ndiria mwirite ira ngamwira atiriri ni tukurora niki gitumaga niki getumire thiini wa muhari wa Hebrews 10:18 ukorwo wi hau muraini ucio wa 10:18 waragia maundu meritwo o nginyo na kabere. Ni tondu Ngai gutire handu endaga andu matuike akwitaga ehia. Gutire handu mundu Ngai endaga mundu atuike mundu wa gucokera iria turathomire thiini wa Hebrews 10 muhari wa 1 2 3 guthii uguo nginya haria kianda. Na mbere ya njikite maundu mothe ni tukwamba kurwa muhairi ucio wa ira turaurorire thiini wa ibuku ria Hebrews 10:18 haria turatigeire. Hebrews 10:18 haria turatigeire niguo tuone ati niki gitumi kiatwirwo atiriri ati namo mehia marikia kurekanirwo gutiagiriire gucoka kurutwo igongona ringi ona rimwe ria wehia. Reke tuthome uguo ni muraini uria turathomire ira haria turatigeire uri ni muthenya niguo ndirenda kuthie na mbere naguo niguo tuote kuona niki gitumi ati namo mehia 18 na riri macio marikia kurekanirwo mehia maria me 17 marikia kurekanirwo gutigacoka kurutwo ihaki ria mehia macio maria maretio thiini wa
Hebrews 10:17 ati eroigatia namo mehia mao na waganu wao digacoka guciririkana ori namo na rere macio marekia kurekanirwo gutingicoka kurutwo ihaki ria gutingicoka kurutwo ihaki ria mehia ona hanini gutire ihaki ringi ringicoka kurutwo ria mehia gitumi kia undu uyu werwo ri niki tondu thiini wa ibuku ria Isaya rekero tume hau tuigire thiini wa ibuku ria Isaya 14 muhari wa 27 Isaya 43 muhari wa 18 Isaya hari undu Ngai oigite niguo andu othe mamenye na metikie ati ni marekeirwo mehia mao. Undu uyu ni muritu muno kiigwika no kioneka no ni undu muhuthu muno tondu nduri wira urutagirwo no gwitikia. Biblia iroiga atiriri mwari ucio wa 43:18 iroiga atiriri no riri tigai kuririkana maundu maria mahetukite ona kana mwicuranie maundu ma tene. Biblia gwo niguo iroiga ati no riri tigai kuririkana maundu maria mahetukite ona kana mwicuranie maundu ma tene. Na ni hondi roigite atiriri ira ati tuthi tugithie mbere ya Ngai kuherari tukoragwo tukiririkana undu uria tureketie gwika kana undu uria ureketie kuhituka kana undu uria uguka. Hau no ujokeria uria hau uri na makeria ni njoi we na anja iria oi ati niki gitumi gitumaga tuhere niki gitumi gitumaga tuthie mbere ya Ngai na njira iyo Ngai augite tutigane nayo tondu igongona rikurikia kurutwo riu ria kurekanirwo mehia riria Jesu arutire rimwe ria kuigana hindi ria okire na thakame yake we mwene akiruta igongona rimwe ria kuigana na akiuga atiriri ati mothe ni mathira, it is finished. Oigire ni mathira ni mato mau mathira ni mehia tondu mission yake guku thi aririku. Mission ya Jesu Kristo itiare igere yare mwetu oya guka gutuma andu othe thiini wa thi marekerwo mehia maria maturite thiini wao o maria moete hindi ya Adamu na Hawa na mehia macio nimo matumire mundu moranwo na Ngai mundu atuike tho ya Ngai ni undu wa rehia riria rehirio ni Adamu na Hawa. No riri kahinda ni gakinyire ni tondu wa Ngai kwenda mundu na kuringana na kiugo giake kiria gi John 3:16 ati ta uria Ngai endire kirindi gia guku thi ni arutire muru wake wa mumwe nigetha mundu o wothe umwihokete ndakore no agie na moyo wa tene na tene. Ngai ndari meririria mangi ari namo tiga o mundu wa guku thi agie na moyo wa tene na tene, tiga o mundu wa guku thi ature moyo akenagira unene wa Ngai, riri wa Ngai, utonga wa Ngai no tugi wa Ngai. Koguo hatiari na handu mundu wa thi atwereirwo gikuo gia tene na tene. Matanya ma Ngai kuma kiambiriria ni mundu wa thi ature tene na tene na nikio giatumire arehe muruwe Kristo Jesu oke arute igongona eherie undu uria waturite andu maturite thiini waguo maturite mawikite no ndungiahotire kweheria mehia miturire-ini yao maturite mathiururukite handu hamwe magathiururuka no riri maturaga mario ehia niki tondu ngoro-ini ciao maturite mena hukumu icio nicio ciatumaga mature mathiaga mbere ya Ngai kuhera nake Ngai ni tondu wa kumenda akimera atiriri tigai gutura munogete ni gutura muherete tigai gutura mwina thina miturire-ini yanyu na ngoro-ini cianyu. Ndamwira atiriri reke thome kiugo riu ndamwira atiriri ati na no riri tigagai kuririkana maundu maria mahitukite mumenye ni mutuheraga akoni titanire ngoma thiaga mbere ya Ngai kumwira mwathani tigwira tha na undekere ni tondu wa kirumi kiria numanire
akorwo ne dalili yendi yako mwira mwathani ndekera ni tondu woria dalili ne joyo doyo ni ukorwo na ciuria nyinge muno kuri aria marathikiriria no mundu uria kwenda kumenya makiria na igwenda analithika kuri undu wothe uria ndiroka njukite naguo thiini wa rugendo ruru rwa Biblia ungikaigua wena kiuria ndukanakire na ndukanae kuga sahau tiguo kana uge neguo akwa wena kiuria oya namba yakwa 0726 53 5239 na wona wamehora kiuria kiwe nakio nitugagicokia na tutigagicokia na kanua tugagicokia na maandiko ni tondu kindu giothe kiria turakira tugia kimandiko-ini kwoguo wene tiga kuririkana maundu maria mahitukite thiaga kuhera maundu maria mahitukite ona kana maundu ma tene thiaga kuhera maundu ma tene na nikio wiguaga tukiuga maundu kiria tukinyire uria tweciririe uria twekire kiria tuhutirie kiria ya maundu ta macio mothe nimo tuthia mbere ya Ngai kuhera niki tondu tutire turamenya thakame ya murwe papasire yokire gwikati tutire turamenya na tutire turagunduka na nikio tuturaga maundu-ini ma tene nikio tuturaga maundu-ini ma gutuma miturire itu hindi ciothe ture thutha hindi iria wacoka mbere-ini ya Ngai guthie kumwira maundu maria marikitie kuhituka menyaga na Ngai ndakoragwo thutha akoragwo mbere maundu maria mekikire Jehova ndari na uhoro namo niki hari mundu wothe umenyete wira uria Kristo Jesu okire kuruta ni arikitie kuhituka mahinda macio na karikia gwetikia ati ona undu ucio ndarikia kuhingia Ngai wakwa ni arikitie kundekera no riri hari kiuria kinene muno andu mangijuria na kio kirio na anja ati twiragwo na tukikiuga ati tutiehetie ri ni kuhenania turahenania ona werio na anja nerio maandiko-ini kwoguo kiuria giothe kirio kuria umenyage tugugicokia na maandiko undu wothe uraigwa wena hukumu naguo umenye tukucokia na maandiko wira wa Jesu Kristo wokire akiuruta rita rimwe ria kuigana uguo niguo turathomire maandiko-ini muthenya wa ira turona ati undu wothe Jesu Kristo okire akiruta aurutire rita rimwe ria kuigana na gutire undu ungi ona uriku ugatuma Kristo Jesu arorokio ringi guku thi tondu niguo maandiko moigite ati andu moragia no kuhaica igaro oke amuikorokie oke akiruta igongona hindi ingi nake uria wethe akoria no kumwambatia maandiko maroiga gutire undu ta ucio ugekika hindi ingi wira wa Kristo Jesu ni wathirire miaka 2000 mihituku hindi iria ambirwo muti iguru agikua na agithikwa agikuruka kwa ngoma na muthenya wa gatatu akiriuka agicoka akiuma kuri akuna uhotani wothe na akiuga mothe ni mathira mahia mao matikaririkanwo ringi rikanari matikaririkanwo ndirenda kuga atia mahinda maya ndirenda gukwira atiri muthikiriria wehia waku ri utwikaga wehia wona wetikia ni wehia no ni utwikaga uthingu wona wetikia Jesu Kristo ni akurekeire mehia maku mothe na matigacoka kuririkanwo ori ni ndiramenya kwina ciuria nyingi muno cikugia thiini wa ngoro cia andu ni tondu twarutirwo kuma tene gwetikagia ati tutangihera tutingirekerwo mehia na nema tutangihera tutingirekerwo mehia na kuo kuhera guku ni kuriko ni kugarurukira mehia macio matumaga ugie na hukumu thiini wa ngoro yaku ati wona wamagarurukira witikitie ati undu ucio waturire wikite na maundu macio waturite withikite thiini wamo matari mauthingu matakenagia Ngai wona wetikia ni mathira hau undu ucio no guthira na Ngai ndangiguthitangira undu ucio ringi na kuo undu ucio warikia guthitangirwo warikia kwehera muturire waku no guthera muturire waku ngoro yaku no kuhererwo yehagirirwo ni hukumu no kuhererwo yehagirirwo ni maundu maria mothe maraikarite magikuragia ciuri itari na anja ni tondu ki tondu ni warikia gwitikia thakame iria yaitirwo ya murwe iria irekanagira mehia
iria yaheragia mehia kaimana na gutire undu ona umwe ugacoka kuririkanwo ori koguo ngakwira atiriri no waugire undu ucio wekwo wa ate ndukanaririkane undu ucio rikitie kuhituka no ucio waugire undu ucio wekwo ate Kristo Jesu yani akue kaburi-ini niguo nie ndekerwo mehia na kirekia kuga na kirekia te mehia mau macio maku matigacoka kuririkanwo ringi thina ucio waku ndugacoka kuririkanwo ringi no woigie nituguthoma nawe kirikaniro thiini wa Isaya 14 igira thiini wa ibuku ria Isaya 14 ati niguo maundu macio mothe maturaga makugiteire hinya no gaturaga maririkanaga o muthenya niguo makweherere ri ni Ngai waigire meherio ni Ngai waigire mathire kaimana no igire na muraini uriku wariri 14 Isaya 14 muhari ni wa 27 Yesu Mungu ndiye aliamurisha Kristo Yesu akuje hapa ulimwenguni aweze kutenda kazi yake kulingana na vile atamwelekeza ati kulingana na uria Ngai ekumwerekeria ri aruta igongona riu kulingana na uguo nake Yesu Kristo ndari no ndungi otiga gwika wendo wa Kristo na wendo ucio wa Kristo otiga gwika wendo wa Ngai na wendo ucio wa Ngai wari uriku Ngai oigite atiriri mweri wa 27 amure Jehova munene wa ita niwe otuite undu ucio wekwo ati Jehova munene wa ita niwe watuire undu ucio wekwo uriku wa Yesu Kristo kuma iguru agioka guku thi eta mundu agioka akirutu agiciarwo ni Mariamu otoria ciana iria ingi iciaragwo na agikira miaka 33 guku thi niguo akarikia mission iria Ngai amutumite arikie niki ni tondu wa nie nawe akiuga atia nie ndagutuma kuria muhuro wa riua ni tondu andu aya akwa aya nyendete muno ni mendirio gikuo-ini ni mendirio nduma-ini na maturaga nduma-ini na ni tondu ni ngenda makagaya moyo wa tene na tene ikuruka kuu thi ta mundu niguo mamenye ona otandu no mahote gutoria gikuo na matorie kwa ngoma koguo Yesu Kristo akiharuruka guku thi na riria aharurukire Ngai akimwira ni nie ndathana undu ucio wekwo uriku othie okue no thikwo andu makwage ucoke wikuruke kwa ngoma urue na wara wothe na hinya wothe na wara wothe na mothamaki mothe ma shaitani ucio waharurukire niguo atue andu ehia ucio waharurukire kuria thi niguo mathe andu aria magakua nao kana magatura jehanamu nao nindirenda kuhonokia andu akwa uguo niguo Ngai eraga murio nindirenda kuhonokia andu akwa nindirenda andu akwa magatura muoyo nindirenda andu akwa matuike athingu ta uria ithuĩ Ngai ithe na mwana na roho turi athingu nindirenda matuike athingu na riria Yesu Kristo okire guku thi athitwo ni ithe oke atue andu othe athingu Jehova akiuga uthie ni ugukua na ni uguthikwo no thikũ ya gatatu ni ugacoka uriuke no kariuka na hinya wothe no kariuka no thamaki wothe wa iguru na thi we moko-ini maku nake Jesu agiuka ayuritwo ni hinya ona uhoti wa gwika uguo athiriirio oke eke na riria okire guku thi ni tondu itua ria Ngai riari atia ati amure Jehova munene wa ita niwe utuite undu ucio wekwo na riri uria ungikihota kuthahia ri no shaitani we mwene ndangihotire guthahia gikuo kiria kia Yesu Kristo mutharaba-ini gukua gwake na guthikwo gwake ona gucoka kuriuka gwake gwa thikũ ya gatatu gutire mundu ungiathahirio undu ucio wekeke ona shaitani ucio ugaga ni ahetwo mamuraka na kayo hinya iguru ria mahinyari agitunywo hinya wa kugiria Jesu age kuriuka gikuo kia
na nĩ Ngai nĩ gũtũma ndambũre maũndũ macio mothe atĩ ũndũ ũcio woigĩte nĩ aheo mahinya na mahinya nginya erage Jesu aume gatũrũ mũndũ-inĩ ga kĩgongona arũge thĩ atĩ nĩ okora araika mamwanĩrĩirie nake Jesu akĩmwĩra ndũkanagerie Jehova Ngai waku. Koguo Jesu arĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe ona rĩrĩa atakuĩte. Jesu arĩ na hinya ona wa kũgarũra ihiga rĩtuĩke mũgate ona rĩrĩa atakuĩte, no nĩ aregire maũndũ macio mothe nĩ tondũ nĩ amenyaga hinya wothe wĩ moko-inĩ make, nĩ tondũ nĩ amenyaga ũthamaki wothe wĩ moko-inĩ make, na nĩ tondũ nĩ amenyaga we nĩ gũtũmwo atũmirwo nĩ tondũ wa ũndũ mũna gũkũ thĩ, no nĩ amenyaga Saitani nĩ kwendete kũgarũra ũthamaki wa Ngai. Koguo nĩ amenyaga atĩrĩrĩ we ũtũmĩtwo rĩ ena hinya ena ũhoti ena mamlaka ma mĩthemba yothe gũka gũtoria wara wothe wa Saitani. Na rĩrĩa Jesu Kristo akuire agĩkorwo na agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩriũka, nĩkĩo Mwathani aroria atĩrĩ nũ ũcio ũngĩhota kũgiria, nĩguo Biblia eroria atĩ eroiga atĩrĩrĩ amũrĩ Jehova mũnene wa ita nĩwe ũtuĩte ũndũ ũcio wĩkwo, na rĩrĩ ũrĩa ũngĩhota kũũthahia nũ? Guoko gwake nĩ gũtambũrũkĩtio ũrĩa ũngĩhota gũgũthuna rĩ no ũngĩhota kũgiria Jesu ariũke mũtharaba-inĩ, no ũngĩhota kũgiria Jesu ariũke kaburi-inĩ, no ũcio ũngĩgiria thikũ ya gatatũ ariũke na atuĩke nĩ aharagania mĩbango yothe na mahinya mothe na ũthamaki wothe wa nduma. Ĩni rĩrĩa arũkire kana rĩrĩa ariũkire ũtheri wa Jehova ũkĩara kũndũ guothe nginya kũrĩa kwarĩ kũhitharu mũno ũtheri wa Jesu ũkĩara, na rĩrĩa warire wara wothe wa Saitani na mahinya mothe ma Saitani makĩagithio hinya, nake Jesu akiuga nĩ ndatoria gĩkuũ na ndatoria kwa ngoma. Rĩu agĩcoka kũria atĩrĩ rũbara rwa gĩkuũ rĩ rũkĩrĩha, nĩ rũthengetio na njĩra ĩrĩkũ? Na ũhoro wa gũkua kwa Jesu Kristo mũtharaba-inĩ, rũbara rwa gĩkuũ rĩu rũtirĩ na hinya igũrũ rĩa mũndũ wothe wendete Ngai, igũrũ rĩa mũndũ wothe wĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai, agetĩkia atĩ hinya wa Ngai noguo tu wiki ũngĩtũma atuĩke wa kwĩhanda na kũrũgama. Na hinya ũcio wa Jesu Kristo ũcio watũmire thakame ya Kristo ĩitwo mũtharaba-inĩ, ũrĩa wĩtĩkĩtie noguo ũngĩmũrekera mehia na matikaririkanwo orĩ ũcio ũtũmaga mũndũ akaga gũkorwo agĩcoka kũhera rĩngĩ, tondũ igongona nĩ rĩarĩkirie kũrutwo na agĩtũma ngoro citũ ciganĩre kũringana na ũrĩa maandĩko maroiga. Ũcio nĩwe ũkona muoyo wa tene na tene kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana. Tũgĩthiĩ na mbere mũndũ wa Ngai ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira atĩ maũndũ marĩa matũmire mũraini ũcio wa Hebrews 10:18 wario nĩ tondũ Ngai we nĩ atuĩte na itua na koiga andũ aya matigoka harĩ niĩ nĩ tondũ wa hinya wao kana nĩ tondũ wa wĩra wao kana nĩ tondũ wa ciĩko ciao, magoka harĩ niĩ nĩ tondũ nĩ niĩ ngũmathura, magoka harĩ niĩ nĩ tondũ nĩ niĩ ngũmatua ũrĩa niĩ ngwenda, nĩ niĩ ngũmatua ciana cia Ngai tio megwĩtua. Na nĩ ndĩragũthomeire mũraini ũrĩa ũroigĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtonya harĩ Kristo, ata gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtonya gwake harĩ Kristo atagucĩrĩirio nĩ Ngai. Maandĩko maya nomo maratwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ngũthiĩ na mbere na gũthoma ngĩkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai harĩa ũrĩ atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa John 3:21 hena kiugo kĩ hau kĩngenagia mũno. First John, ti John, ni First John. First John 3. Eroiga atĩrĩrĩ, First John 3:21. Eroigo sorry,
21 nä nderetha sorry nä ndamä ona rä u ä rauga atä rä rä endwa akwa ngoro citå ciaga gå tå cuka rä tå rä hotaga kwerekera harä Ngai tå mä rä irie atä må ndå wothe nä tå rorire na harä a tuona atä rä rä hä ndä ä rä a Kristo okire agäkua må tharaba-inä muthenya wa ira turonaga atä hä ndä ä rä a akuire må tharaba-inä he kä ndå okire kweheria thä inä wa ngoro citå kä ndå gä tagwo mathangania kä ndå gä tagwo mwä cuko kä ndå gä tagwo hukumu nä guo okire kweheria ngoro-inä citå nä guo hukumu ä no yehera må ndå ndarä na nafasi rä ngä ya kå igua atä nä arabatara gå tinda akä hera nä kä tondå ngoro citå itirä na mwä cuko å kaga nä kä mwä cuko å kaga nä tondå wa mehia tareke tå rore thä inä wa ibuku rä a Isaiah 59 Isaiah 59 rä ĩratwĩra atĩa nĩkĩ gĩtũmaga Ngai atũtigire nĩkĩ angĩ tũtiga nĩkĩ kana tũtigaga nĩkĩ Isaiah 59 tũkĩhumbũria o ũguo tũkĩaragia nawe tũrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ guoko kwa Jehova ti kwonju gũgatuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokania koguo Ngai ena hinya kũhĩtũkĩra thakame ya mũrũwe gũtũma ũhonokania wake ũkinyĩrĩre ngoro yaku na ngoro yakwa na njĩra ĩrĩkũ atĩ Ngai ena hinya kana Jesu ena hinya kana thakame ya mũrũwe ena hinya ya Jesu ya kweheria hukumu yothe thĩinĩ wa ngoro citũ atĩ guoko kwa Jehova ti kwonju atĩ gũgagĩtuĩka atĩ gũtingĩhota kũhonokania ona kana gũtũ gwake gũkagĩa njika gũgagĩtuĩka atĩ gũtingĩhota kũigua no rĩrĩ ta thikĩrĩria ũcio nĩguo mũraini ũrĩa nyuma na bata naguo no rĩrĩ waganu manyu nĩmo mamwamũranĩtie makamũtigithania na Ngai wanyu nĩ tondũ andũ kwaga gwĩtĩkia nĩ ehia na nĩ marĩ na mahĩtia makiaga gwĩtĩkia wĩra ũrĩa Kristo Jesu arutire mũtharaba-inĩ maga gwĩtĩkia rĩ gũgũgĩthiĩ atĩa mũndũ ũcio gũikara arĩ ona mehia macio mũndũ ũcio gũikara arĩ ona mahĩtia macio mũndũ ũcio gũikara arĩ ona waganu wake thĩinĩ wake na mandĩko magathiĩ na mbere gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio waikara arĩ ona mehia make na waganu wake na mahĩtia make akaga gwĩtĩkia wĩra ũrĩa Kristo Jesu okire akĩruta ũrĩa watũmire acũngĩrĩre kuga atĩrĩrĩ mehia manyu na waganu wanyu ndigacoka gũciririkana orĩ tene na tene nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia kiugo kĩu nĩkĩo mandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Isaiah 59 mũhari wa 2 atĩ namo mawaganu manyu nĩmo mamwamũranĩtie makamũtigithania na Ngai wanyu namo mehia manyu nĩmo matũmĩte amũhithe ũthiũ wake akarega kũmũigua ta igue andũ aingĩ moigaga atĩ rĩu niĩ royaga na ndionaga Ngai ona ta njiguaga atĩ niĩ ona hĩndĩ ciothe njiguaga ngoro yakwa ĩrĩ ona ruo ndimenyaga niĩ ta rĩu ngeragia kũhoya ngaremwo nĩkĩ tondũ ngoro-inĩ citũ arĩa matarĩ mamenya wĩra ũrĩa Kristo Jesu okire kũruta kũhĩtũkĩra thakame yake matũũraga na mwĩcuko na gũtirĩ mũndũ wĩ mwĩcuko na nĩguo twathoma 1 John na nĩngũcokera rĩngĩ nĩguo twathoma 1 John 3:21 yatwĩra atĩrĩrĩ atĩ endwa akwa ngoro citũ ciaga gũtũcuka-rĩ tũrĩhotaga kwerekera harĩ Ngai tũmĩrĩirie tũhotaga kwerekera harĩ Ngai tũmĩrĩirie nĩ tondũ wa ngoro kwaga mwĩcuko nayo 59 ya Isaiah yatwĩra atĩ mawaganu maitũ na mehia maitũ nĩcio itũtigithanĩtie na Ngai witũ na nĩcio itũmaga tuone ta Ngai tatũiguaga no nĩ kwarehirwo njĩra ĩmwe njerũ na hũthũ njĩra ĩmwe njerũ na hũthũ mũno na nĩ tũramĩthomire mũthenya wa ira atĩ Jesu okire kũruta muoyo wake akĩruta mwĩrĩ wake kĩũmbe nĩguo ũrĩa wothe ũkũmwĩtĩkia ũhoro ũcio wa gũcoka na thutha ũmweherere ũhoro ũcio wa gĩkuũ kĩu gĩtũraga thĩinĩ wa ngoro yake kĩrĩkie kuma na wona kĩarĩkia kuma ndagacoka kũririkana rĩngĩ orĩ mehia make ma tene nĩkĩ tondũ nĩ kũhurwo mahuragwo mothe makeherio mothe Psalms iratwĩra atĩrĩrĩ gũkena nĩ arĩa mehia mao mekĩte atĩa mahumbĩrĩtwo
aria mehia mao matangeririkanwo mahetia mao makahumberwo na mehia mao matingeririkanwo ne Ngai ona hanini ne acio ni aria mareketia gwetikia thakame ya Jesu Kristo ne tondu thakame ya Jesu Kristo yokire gutuhumbira thakame ya Jesu Kristo yokire kuhumbira nie ta apostolindia thakame ya Kristo yahumbira ndire ndi ngonwo ringi ni Ngai ta apostolindia arionaga muruwe je Ngai ndari na bata na nie mwene ena bata na thakame yake iguru riakwa ena bata na thakame yake iguru riakwa iria ehumbirite mehia iria yaheretie mehia makwa mothe mahetia makwa makahumbirwo koguo nie ndironwo ona gutiri undu ungi ona uriko muru uronwo niki tondu thakame ya muruwe niyo ehumbirite ngaga kuoneka maroro maria mothe mawehia ndari namo maria mothe mawehia maikaraga thiini wakwa ngerekereria nguga atiriri Deine wa ibuku ya Ahibirania kenda mwari wa 15 Hebrews 9:15 nekwenda tuhumburie nawe tondu ni kurikia ndirenda kurikereria na Ngai witu ni agututeithia muthenya wa rucio tugatungana ringi tuigue kiugo giake kuri deine wa rugendo rwa Biblia deine wa Hebrews 9:15 ni guthoma Hebrews 9:15 iroiga atiriri 9:15 eroiga na tondu ucio niwe muiguithania wa kirikaniro kingi kieru eni Jesu Kristo ndokire na kirikaniro gia tene Jesu Kristo okire na kirikaniro kingi kieru ati na tondu ucio niwe muiguithania wa kirikaniro kingi kieru nigetha aria metitwo makagairwo igai ritagathira o riria mereirwo kuona ati ni hari na gikuitwo kiria kimakurite mahetia-ini maria mahetirie hingo ya kirikaniro kiria kia mbere haleluya gakenai nikumenya atiriri kwari na mahetia na kwari na thina na kwari na waganu na kwari na mehia thiini wa kirikaniro kiria kia mbere no nake Kristo Jesu aroka agereire kirikaniro-ini giki gia keri giki kieru niguo eherie mehia maitu atukure atutherie na atutue athingu kuringana na uria Ngai ithe witu atanyire kuma kiambiriria nindakena muno we urathikiriria nindakena muno we utwaranite na ithuĩ nginya hau tukinyite Ngai witu akurathime ona rucio no tugathie na mbere na nitukaigua maundu maingi kuringana na thakame ya muruwe iria yokire gutuma tugie na uthingu uria tutangiageire naguo hindi iria twari thiini wa kirikaniro kiu kia mbere Ngai witu akurathime na ature hamwe nawe ni tondu ni mwihokeku namba yakwa no iria ngumwirite na kanitha witu weka yore 1 haya hakuhe na Oasis Academy next na mundu wothe ungienda guka guku ni ndamukaribisha na ndakanaigwe ena ndu no mwe wa kumwikira orugoro kana kuigwa ena thina kana kuigwa tataiganire nioke thiini wa nyumba ya Ngai kuria Well of God Ministries Fellowship na nitukanyitanira hamwe nawe na kiuria o giothe ndukanage kuria thiini wa namba ya 0726 535239 Ngai witu akurathime na turanie hamwe nawe na tume ngoro yaku eriririe gukanakorwo ehumbeirwo ngoro yaku ikorwo ehumbeirwo na thakame ya Kristo ni tondu haria thakame ya Kristo iri hena muoyo wa tene na tene na hena kuriuka na hena gutura muoyo eke tuhoe mwathani Ngai ni twacokia ngatho ni tondu we niwe kiambiriria ona niwe kirikiriro muthamaki ritwa riaku rirogocwo ni tondu no guthii na mbere na guturuta ona gutuma tugie na kirigiriro ni wega baba muthenya wa rucio ni tuguthii na mbere ni tondu baba witu Jesu we ni urathi turutite thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoe na twacokia ngatho.